Rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda tũmenyithanio na mũtũrĩre wa Frank, nĩgetha arĩa othe mekwaria thutha ũyũ gũtikagĩe mũndũ ũgũcokera ũndũ ugirwo nĩ ũrĩa ũgũthomaga rũgano. Kĩongohoya our brother Samuel oke nĩgetha atũmenyithanie na mũtũrĩre wa Frank. Thutha ũcio nĩ ngũmwĩra ũrĩa ũngĩ tũgwĩka na Mungu atatubariki. Na tũkĩrĩkia eulogy, family na gĩtĩo kĩnene mũkorwo mũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa tributes, nĩ inyuĩ ngwamba kũhe nĩgetha mahinda mangĩkundera arĩa ngũremwo nĩ kũhe makĩiganĩre. Kĩguo our brother Samuel, karibu. Thank you. Thank you, Deacon. Mweke ũcio. Ngwĩciria. Oh, thank you. Ndĩronyanĩrĩre nĩgetha mũnjigue inyuothe. Ngwĩciria tũtirĩ na printed copies cia eulogy, no nĩ tũgũcĩte through WhatsApp. Koguo mũndũ no ahingũrĩre thimũ na tent-inĩ hena ga QR code ke hau, no ũscan nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na arĩa megũgĩcĩirwo through WhatsApp, no mũkĩhingũre nĩgetha twambĩrĩrie. Niĩ ngũthoma rũgano njĩtagwo Gacũru wa Mũciri. Mũciri nĩ brother ya mamu wa Gatukui, koguo ũyũ ũkomete haha nĩ mũrũ wa tata, na nĩ niĩ rĩu kũmũmenyithia ũtũũro ũrĩa aragĩikarĩte. Nyambĩrĩrie na gũciarwo gwake. Kũrĩ rũcinĩ rwa Jumamothi mweri 13 wetano mwaka wa 1995, itũũra-inĩ rĩa ihũĩro rĩa ihũirwo nĩ thayũ rĩa Engineer Welo sublocation, Nyandarua County, mwana wa kahĩĩ nĩ aciarirwo, Franklin Gatukui Waweru. Kĩarĩ kĩheo kĩnene mũno kũrĩ aciari ake, nĩo Priscilla Wangui na Philip Waweru Chege, na kuma oka mũhuro ũyũ wa riũa, ngoro ciao nĩ ciaiyũrirwo nĩ gĩkeno kĩnene ma. Gũkũra gwa Franklin. Agĩkũraga o kũu mĩtambũrũko-inĩ ya Nyandarua, ũnyinyi wa Frank waiyũrĩtwo nĩ wendo na kwĩnyihia. Kũndũ kwĩ rĩera rĩhoreru kuma irĩma-inĩ na itũũra rĩtarĩ mbĩtĩka rĩgĩtũma akũre arĩ mwana mũhoreri, mwĩnyihia, mwathĩki na mũheani gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Gĩkeno gĩake kĩingĩ gĩtiahithĩkaga kuona kĩragucagĩrĩria aingĩ. Frank ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa mũthingi cukuru-inĩ wa Wajama Nursery School, na thutha akĩingĩra thukuru wa mũthingi Rũgongo kũrĩa mĩtugo na muoroto wake ciamwakire. Nĩagathĩrĩirio nĩ aruti nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria mathomo-inĩ make na gũkorwo arĩ mwathĩki, mũtheru na kwenda gwĩka wega. Thutha-inĩ nĩ aingĩrire thukuru-inĩ wa Faru Secondary kũrĩa mĩtugo yake mĩega yatũmire endwo nĩ arutani na arutwo. Thutha wa gĩthomo gĩa secondary, Frank nĩ aingĩrire National Youth Service nĩyo NYS mwaka-inĩ wa 2017, kũrĩa athire na mbere na kũgacĩrithia mĩtugo yake, ũnyitanĩri wa na andũ na kwenda bũrũri. Nĩacokire agĩthiĩ Kaiboi National Polytechnic, Nandi County, kũrĩa ekire diploma ya bundi wa maĩ nĩyo plumbing, kũrĩa athomire eyendeire mwaka-inĩ wa 2022. O ta arũme arĩa angĩ, Frank nĩ eciririe gũthiĩ nja wa bũrũri gwetha ũboco. Ena kũu nja nĩ eciragia ũrĩa angĩgĩa na mũtũrĩre mwega hamwe na bamĩrĩ yao. Nĩ acokire bũrũri-inĩ wake mwaka-inĩ wa 2024 Oktoba, eharĩirie kwambĩrĩria wĩra wa plumbing na gũtwarithia nduthi ũrĩa wĩra wake wa keheri-inĩ. Nĩ ararutaga mawĩra macio na wendo mũingĩ. Wĩtĩkia wa Frank. Frank na ũhoro wa Ngai ndaratigĩtwo na thutha. Akũrĩire kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa abatithirio kanitha-inĩ wa AIPCA Werũ na thutha agĩthamĩra Nairobi kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩũ. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kĩo na mũkeni. Nĩ aragucagĩrĩria andũ nĩ gĩkeno kĩingĩ thĩinĩ wa ngoro. Gĩkeno gĩkĩ nĩkĩo kĩagucĩrĩirie mwendwa wake Naomi ũrĩa ũrarĩ mũtumia wake. Kũrĩ mweri 13 Septemba mwaka ũyũ 2025 marigicĩirio nĩ andũ ao na arata nĩ mohithirio ũhiki-inĩ mũtheru mũthenya waihũrĩtwo nĩ gĩkeno, rwĩmbo, irathimo na kĩrĩgĩrĩro kĩnene. Thutha wa thikũ 37 nĩcio 37 days, mweri 20 wa 10 mwaka ũyũ wa 2025 nĩakorirwo nĩ mũtino arĩ o wĩra-inĩ wake. Frank nĩ ahithũkĩirwo nĩ mĩkora ĩtuĩte athii a gũkuo nĩ nduthi. Makĩmũraga, makĩmũiya nduthi yake, ũndũ ũrĩa wahehenjire ngoro cia aingĩ. Nĩ atiga aciari ake na mũtumia wake. Nĩ aratũrĩte mũtũrĩre mũkinyanĩru, akaiga wĩtĩkio na wendo wa ma. Ona akorwo mũtũrĩre wake nĩ mũkuhĩ wĩna maũndũ maingĩ ma kũririkanwo. Thiĩ na wega Franklin Gatukui wa Werũ. Waciarirwo ihũrũrũka-inĩ rĩa Aberdare, rĩu ũhurũkĩte na thayũ kũrĩa gũtũgĩru mũno moko-inĩ ma Mũkũmbi. Tũkiuge atĩa? Arohurũka ũhoro Franklin Gatukui wa Werũ. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera mũtũrĩre wa Frank na njĩra ĩyo njega. Rĩu kanya gaka ngwenda gũkoya na gĩtĩo kĩnene tũingĩre thĩinĩ wa tribute cia family members, na nĩ ngwĩhoya arĩa mena maburi mamateithĩrĩrie namo, tondũ ngwenda moke o haha na gĩtĩo kĩa mwana wao. Na tũkwambĩrĩrio nĩ tribute ya cousins, all the cousins. Nĩ njũĩ mũthenya wa Sunday kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩũ nĩ twagĩire na ihinda rĩnene rĩa kwĩitũrũra, na kĩũguo nĩ ngwĩhoya ihinda rĩu tũrĩhũthĩre o ũguo. But before then, before we go to the family, nĩ tũrĩ na wana youth a AIPCA Kĩũ. Nĩ njũĩ matikũina no nĩ mekũrehe tribute yao. Nĩ ngwĩhoyaga na gĩtĩo kĩnene wana youth ya AIPCA Kĩũ mũke mũke haha nĩgetha mũrehe tribute yanyu. Tukiuma hau tũthiĩ kũrĩa Thika, kũrĩa gwitũ Thika, wana youth ya Thika marehe tribute yao. Tuima hau tũke gũkũ Nyandarua, wana youth ya Nyandarua mũrehe tribute yanyu, na Ngai witũ no egũthiĩ agĩtũrathimaga. Kiwa na gĩtĩo kĩnene, wapi wana youth wa AIPCA Kĩũ Church? Karibuni sana. Okay. Mũtongoretio nĩ your leadership. Mũtikamake nĩ mbura, nĩ kĩrathimo. Okay, wana youth a Kĩũ, ndĩmũhe kanya kau mũcakaire ũmwe wanyu. Thĩ no ta werũ-inĩ. Na ingĩona microphone ĩngĩ no ngene tafadhali. Ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota ne mandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'endo cia thĩ-ĩno ndungata ciaku itũraga na mai nĩ njũĩ wega thũ ciakwa ciaingĩha kĩeha na ihoru ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. All protocols observed, House of Clergy, family, and the wife Naomi. Before you is AIPCA KO Youth, and we have a tribute to our brother, Franklin Gatukui Waweru. It is with heavy hearts and profound sadness that we, the KO Youths, stand together to honor the memory of our dear friend and longtime member, Franklin Gatukui Waweru. Franklin was not just a member, he was a cherished brother and a vibrant thread in the fabric of our fellowship. His presence among us was a source of constant joy and light. We remember him as a happy soul whose genuine warmth was felt by everyone he met. We will forever treasure the memory of his signature greeting, a glorious, infectious smile that could brighten the dullest day, always followed by a firm, sincere handshake that conveyed respect and brotherhood. This simple gesture was a testament to the beautiful, welcoming spirit he carried. Franklin's death has truly robbed us a good soul. He was a beacon of friendship, always ready to lend a listening ear, offer encouragement, or simply share a laugh. It is agonizing to think that someone so full of life has been gone too soon, leaving a void that no one else can fill. Though our hearts ache with his immense loss, we find solace in the countless beautiful moments we shared. We promise that his legacy will not fade. We shall keep his memory alive in our hearts through the bonds of friendship he exemplified, the joy he spread, and the spirit of service he shared with our church and community. Rest in peace, dear Franklin, until we meet again. Igwĩthĩnjaga mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio ĩ ciothe nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega nĩtwerekere. Asante wanayuthi wa Kĩo, God bless you. Na mũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria na kwĩĩkĩra hinya. Ĩyo nĩyo njĩra. Nĩtũthiĩ na ihenya ayuthi a Thika, Thika, Thika Diocese, karibuni. Wanayuthi wa Thika, na tuharakishe kidogo. Tukiuma hau wanayuthi a gũkũ Nyandarua, ni wakati wenu nĩgetha tũingĩre rĩu tribute cia family. Na magĩũkaga nĩngwenda magĩũkaga wako wapi? Harakisheni tafadhali, najua sisi ni vijana barobaro. Kujeni. Jesu nĩngwendete